onawe mwiroreri witu nigugucokeria ngatho we ukoretwo kinyitanira hamwe na ithue na tabarire no itu ya Eagles I Feel Show. Mwaka uyu uri mweru nigwenda gucokeria ngatho andu aria othe marugamite hamwe na ithue. He family kana ciana ici citire na mamu wao na ikoretwo ikirugira na ikekira maundu mothe ma muturire. Niturahutirio ni rugano rwao gikundi giakwa oro hamwe nani turaikara thi turona tuthie tumacerere. Ningwenda kuoya ithenya riri njokie ngatho ciakwa cia mwanya ni andu aria othe marugamite na Eagles I Feel Show. Nigucokeria muthuri umwe ngatho uria uragurire mattress na mirengeti ya ciana ici na arauga ati itiguthinika ringi. Riu ningi ningwe ithenya riri njokerie nyina wa Warigia na ithe wa Warigia moikaine Shamlak. Nigumacokeria ngatho ni kurugama ithenya-ini na kugurira ciana ici irio cia kuria. Ningwe ithenya riri njokerie Pauline Gathoni ngatho egukorowo. Pauline thengio muno ni kuoya ithenya riri ukagura mitu ya kuona andu aya othe. Ningi nigucokeria Liz ngatho ni gukorwo hamwe na ithue ona kurugama hamwe na ithue. Andu aria othe murugamite hamwe na ithue ndingihota kumugweta no ndiganirwo ni maritwa manyu. Oe wikitie kindu gia kurugama na family ino. Ngai wa mwe aturia murathimaga na mwike wega. Riu ningi nigucokeria timu yakwa ngatho iria i Kenya itanogaga ni guthii utuku ona gwika wega. Mekuria Kenya makiria ngatho ciakwa cia mwanya kwi mutungatiri Paul Mwai ni akoretwo arugamite hamwe na ithue. Ngai wa mwe amurathime na mwike wega twarana hamwe na ithue na ni mukurathimwo ni Ngai. Amen. Niwe ngurumirira owe munene waita owe Ngai utahotagwo niwe ngurumirira owe munene waita owe Ngai utahotagwo niwe ngurumirira. We murangeri rangira ngoro yakwa tondu arangeri marutaga watoho. We mwaki wa nyumba ndakuoya njakire no tondu cia kwiyakira no ire momoka. Na tutenamba gwika maundu mothe tukwamba tuhoe nigetha tuthi na mbere tondu mahoya ni cabi cia maundu mothe thiini wa muturire itiguo ni rekei tuhoe. Muthamaki wa thamaki ni twagutia we wi Ngai no gutura wi Ngai. Mahinda maya muthamaki ni watwitikiria ati tucere guku Kandara guku kwa Macharia Ngai na Njoroge na ciana ingĩ iria ciĩ guku Ngai. Twahoya atiriri Ngai utwitikirie muthamaki wa thamaki kigongona giki Ngai atiriri kiaria kirathimo tukiambiriria na tukirikia muthamaki. Twahoya atiriri muthamaki mwega reke tutuike akirathimo thiini wa mucii uyu Ngai na mwiroreri nake atuike wa kirathimo thiini wa mucii uyu. Thengio ni tondu ni wendete ciana ici Ngai na ni urameciria mega, meciria ma thayo na meciria ma wendo Ngai. Twahoya kiambiriria kiega ona kirikiriro kiega ona tukimenyana na ciana ici Ngai na tugituma ndugu Ngai na tutwarane nao ni twagutia na twakwambararia. Thengio ni tondu uyu Ngai na wi muthingu. Twi guku na friends aingĩ twi no mwetagwo Frida twike uguo na Mose. Thank you and our friend Karo karibu. Thengio muno mwiroreri witu wa Eagles I View ni ndakunyita ugeni na wa mbere nyambe gucokerie ngatho ni ria mukoretwo mugitwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno itũ o nginya haha tukinyite ni mukinyukithanitie na ithuĩ na ni turacokia ngatho muno na muthi na mbere na gutwirorera subscribe share like ona comment ni tuthoma comment cianyu na tukona hihi haria tugithiete uru mugatucokia na muci. Muthenya wa umuthi utoria ari kawaida gaitu ni tuceraga matura-ini ngurani na umuthi twi mwena wa Kandara kuria tucereire anake aya eri murona haha ndina Njoroge na ndina Macharia. Tukwaririo ni Macharia niwe kuhota gututariria wega rugano rwake nigetha tukimenya uria tungihota kumuteithia. Orĩngĩ njokere marĩtwa makwa kwa marĩtwa njĩtagwo Moses Macharia wa Kamande kuma Kĩrũngũru. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ mũgwanja
gũkũ mũciĩ twĩna ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũcokereire Nairobi, atatũ me Nairobi, twĩna angĩ erĩ me gũkũ mũciĩ arĩa njikaraga nao gũkũ mũciĩ, arĩa twaikaraga nao kũrĩa Children's Home ya Kandara arĩa manyumĩte thutha. Ũmwe nĩ ũyũ tũikarĩte nake thĩ haha etagwo Peter Njoroge Kamande na athomaga special gũkũ Kĩrũngũru. Ũcio ũngĩ nake ndarĩ hakuhĩ, nake etagwo Samuel Kĩguro, nĩwe ũthomaga form 2 kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ, no nĩ acenjirio ũmũthĩ ũyũ wĩtagwo Kandara. Reke njuge twathiĩte orphanage nĩ ũndũ wa mathĩna mwanya mwanya. Mami witũ twathire orphanage mami witũ eho, no mami witũ nĩ arĩ na tũmathĩna twa mwĩrĩ, tũmathĩna mwanya mwanya. Nĩ arĩ na thĩna ũyũ wĩtagwo wa gĩbaba, thĩna wa kũgũa, nĩ arĩ mũhĩu kũgũrũ na nĩ arĩ mũhĩu moko. Nĩ mũthenya ũmwe atuire gũthiĩ kũruga ngima gũtarĩ mũndũ hakuhĩ gũkũ mũciĩ atĩ ũngĩmũrugĩra, na nĩguo hakinyire handũ agĩtua gũthiĩ kwĩrugĩra kũrĩa riko, na rĩrĩa atuire gũthiĩ kwĩrugĩra nĩguo anyitirwo nĩ thĩna ũcio wamũthumbũraga wa kũgũa, agĩikia guoko riko, na rĩrĩa aikirie moko riko merĩ nĩguo ahĩire, na nĩguo neighbor area ĩno macokire kũigua gũkũ gwitũ gũkĩnunga kaũndũ, na rĩrĩa matuire kũigua gũkĩnunga kaũndũ nĩ mendire kũmenya nĩkĩ, na nĩguo mokire gũkũ mũciĩ, na rĩrĩa mokire gũkũ mũciĩ nĩguo mokire magĩkora nĩ mami witũ ũrahĩa moko, na nĩ moire na makĩmũhanyũkia thibitarĩ. Koguo rĩu nĩkĩo gwathire ta rĩu ũguo nĩkĩo mami witũ ahĩte moko, na nĩ athumbũragwo nĩ thĩna ũcio wa kũgũa mũno, na nĩkĩo twambire tũkĩoywo tũgĩtwarwo orphanage, tondũ ona arĩa akũrũ matiagĩkoragwo hakuhĩ hĩndĩ ĩyo. Baba witũ athire Nairobi twĩ ciana nini mũno, tondũ agĩthiĩ kũrĩa Nairobi niĩ ndarĩ class 1 ũguo hau ũguo, na nĩguo rĩu ambirie gũikaraga Nairobi. Nĩ hakinyire handũ nginya agĩtigana na mami witũ, na nĩ hakinyire handũ akĩgĩa rĩu mũtumia ũngĩ kũrĩa Nairobi. Rĩu nĩ ikarangaga ta rĩngĩ rĩrĩa kwĩna mathiko, ta rĩngĩ ũguo nĩ okaga na gũkũ mũciĩ, kana rĩrĩa kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere haha haitũ etwo nĩ athuri nĩ agĩtuĩkaga wa gũka, no ta rĩngĩ agĩtua gũka ndegũka na kĩndũ, egũka arũgamĩte ũguo. Reke njuge nĩ ngenaga rĩrĩa ta rĩngĩ andũ mokĩte gũtũcerera, tondũ rĩrĩa ta rĩngĩ tũrabatara kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, rĩngĩ nĩ ngenaga rĩrĩa mũndũ okĩte agatũcerera, kana rĩrĩa thiĩte na kũu thoko kũrĩa ndathiĩ kwendia indo iria nyendagia, nĩ ngenaga mũno ndeithĩkĩte, na nĩgetha ngahota kũnyitĩrĩra aya nini ngoragwo nao gũkũ. Reke njuge tũkoragwo tũrĩ anana, tondũ brother ũrĩa mũkũrũ wakwa twĩnake gũkũ mũciĩ nĩ arĩ mũtumia wake na ciana ithatũ. Ndĩna mawĩra matatũ marĩa ngoragwo thomeire polytechnic ĩtagwo Ithiru Youth Polytechnic, na wĩra wa mbere ũrĩa thomeire wĩtagwo agriculture, nĩ thomeire wĩra wĩtagwo art nĩ kũhaka rangi na gũcora kana kwandĩka marĩtwa. Nĩ njokete ngaheo taranda ithatũ nĩ Ngai iria ndutaga. Taranda ya mbere nĩ ya gũteng'era, nĩ ndeng'eraga kana kũrũga ngerwa na maũndũ marĩa mangĩ mothe ma games. Nĩ ndĩ taranda ĩngĩ ya kerĩ nĩ taranda ya kuga marebeta kana tũmaũndũ twa gũkenia andũ natuo, kana ona tũmaũndũ twa kwĩgitĩra natuo. Nĩ ndĩ taranda na nĩyo ndutaga ũmũthĩ ũyũ, na ngahota kwĩyonera kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa gũteithia brother ciakwa iria ikoragwo nacio gũkũ mũciĩ, na taranda ĩyo nĩyo ĩtagwo tũmĩtaga creativity. Nĩ wĩra wa gũtuma beats, indo ta ibara cia ngari, keyholder, mati cia metha-inĩ, indo ingĩ ta serviette box na indo ingĩ mwanya mwanya, nginya frame cia mbica. Mau nĩmo mawĩra makwa matandatũ marĩa ngoragwo hetwo nĩ Ngai, marĩa ndutaga nĩgetha ngahota kwĩrũgamĩrĩra ona kũrũgamĩrĩra brother ici ciakwa nini. Mawĩra mau nĩ mandeithagia nginya ngahota nginya kwĩgũrĩra ndawa iria nyuaga, na nyuaga ndawa icio nĩ tondũ wa thĩna ũyũ wĩtagwo wa gĩbaba, na ngerwo tondũ nĩ marona ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrang'ang'ana namo, nĩ niĩ ndĩranyitĩrĩra brother ciakwa. Hena ndawa nyuaga no nginya ngũre, na nĩ ndawa ciĩ goro tondũ cia mweri ciumaga ciringi 2000, tondũ nĩ mĩthemba ĩrĩ. Cia mweri ciumaga 2000, na ingĩtĩrĩria hatiũthiaga wega, nĩguo thĩna ũkinyaga handũ ũgathumbũra wa kũgũa,
nĩ ũndũ ta rĩngĩ wa kwaga gũbuata mawatho marĩa hetwo thibitarĩ, rĩngĩ nĩ hetwo watho ta rĩu ndibatairwo gũthiĩ riko, ndibatairwo gũthiĩ gũtaha maĩ rũĩ, ndibatairwo kũheo ciĩbarũa cia gũceha mĩtĩ, gũikara handũ ndĩ wike ndibatairwo nĩ kũnyua ndawa itarĩte kĩndũ. Maũndũ mau mothe no nginya ngaikara ndĩmabuatĩte na nĩgetha thĩna ũcio ũgatuĩka wa kũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke njuge nĩ ngenete gwa kahinda gaka tondũ thĩna ũcio nĩ ndakinyire handũ na ũgĩtuĩka wa kũhana ta wathira, na rĩrĩa ndonire ta ndahona ona niĩ nĩ ndakenire na ngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũbuata maũndũ mau wega na ngatuĩka wa gũbuata nginya mawatho marĩa hetwo thibitarĩ. Riko rĩrĩ ritũ narĩo nĩ mwaigua tũrugaga maita merĩ tondũ he brother ũyũ mũkũrũ na ena mũtumia wake na ciana ciake 3, koguo rĩu marugaga kando na ithuĩ tũrĩ atatũ, niĩ na Njoroge na Kĩgũrũ tũkaruga kando, koguo rĩrĩ nĩrĩo riko rĩrĩa tũrugagĩra tũrĩ othe ũguo, aya maruga na ithuĩ tũgacoka tũkaruga, koguo nĩ hakinyaga handũ nginya ũgakora nĩ tũrauma thaa 6 kana thaa 5 gũkũ riko, nĩ tondũ rĩu angĩkorwo aya mekũrugaga ngima ya nyeni, rĩu mangĩkaruga ngima macoke ningĩ maruge nyeni, na no mararuga cai wa ciana wa kũnyua kĩroko magĩthiĩ thukuru, makiuga marĩkie magakorwo mararĩkia kĩndũ thaa 3 kũruga indo icio ciothe. Marĩkia kĩndũ thaa 3 ningĩ na ithuĩ nĩguo ningĩ tũingĩraga, twaingĩra ũgakora na ithuĩ nĩ twambia kũruga tũkaruga, ũgakora nginya rĩngĩ ona mũndũ nĩ aretigĩra kũrĩa akarĩa kĩroko nĩ tondũ nĩ arona nĩ gũtuku mũno kana akaigua nĩ mũharakice nĩ toro, koguo rĩngĩ ũkona mũndũ ndareka atĩ ndarahota nginya kũrĩa. Koguo niĩ nĩ ndaugaga ingĩteithio nĩ Ngai nyone mbeca no tũtige ta rĩngĩ brother yakwa marugagĩre gũkũ na ithuĩ ta rĩngĩ twake riko ritũ ta harĩa ũguo hakuhĩ na nyũmba ĩno twakĩirwo, na nĩgetha tũkorwo na riko ritũ ta rĩngĩ tũrĩrugaga ũndũ atĩ ona aya makĩrĩkia thaa 3 kũruga ona ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩkĩtio na thaa 3 ũguo. Twakoragwo kũrĩa Children's Home tũrĩ atatũ, niĩ nake ũyũ Njoroge na ũcio kĩhinganda wĩtagwo Kĩgũrũ. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndambire kuma mbere na nĩguo twaikarangire na mami witũ hanini akĩhurũka, nĩguo rĩu honekire tondũ ndingĩthiĩ mwaki-inĩ kwĩrugĩra, nĩguo aya marehirwo gũkũ mũciĩ nĩgetha tũnyitanagĩre mawĩra ta ũguo ndatarĩria, korwo hena wa kũruga, hena wa gũtũtahĩra maĩ ma kũyoga na kũnyua, na hena niĩ ngamenya kĩndũ gĩa kũrĩa ũrĩa gĩkuoneka. Ũyũ athomaga special Kĩrũngũru, nake ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Kĩgũrũ athomagĩra kũrĩa Mũrĩmo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ. Nĩ mambire kuma, koguo thukuru nĩ marĩhagĩrwo nĩ thirikari, ũyũ angĩingatwo no gũthiĩ thiaga kũrĩa orphanage ngauga nĩ aingatwo akarĩhĩrwo thukuru gũkũ Kĩrũngũru special nĩ thirikari. Kĩgũrũ angĩingatwo nĩ thiaga kũrĩa orphanage ngauga na nĩgetha akarĩhĩrwo thukuru nĩ thirikari agacoka thukuru. Na ngerwo tondũ nĩ marona ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrang'ang'ana namo, nĩ niĩ ndĩranyitĩrĩra brother ciakwa, hena ndawa nyuaga no nginya ngũre na nĩ ndawa ciĩ goro tondũ cia mweri ciumaga ciringi 2,000 tondũ nĩ mĩthemba ĩrĩ, cia mweri ciumaga 2,000 na ingĩtĩrĩria hatiũthiaga wega. Koguo rĩu ngarora ngona rĩu kũgũra ndawa ta icio, ningĩ gwethera brother ta ici ciakwa gĩa kũrĩa na kũrĩha maĩ, ngona nĩ ũndũ ngona ta rĩngĩ ndirahotanĩria yani mawĩra mau me mothe hamwe, na nĩkĩo rĩu hakinyaga handũ rĩngĩ ngĩremererwo nginya nĩ kũrĩha maĩ mau ndaingĩrithĩtie, na rĩrĩa ndaremereirwo kũrĩha maĩ mau nĩ hakinyire handũ na maĩ mau makĩrengwo nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa wothe twarĩ naguo. Tarĩu ona mũkondoro tarĩu twagunirwo tondũ twathire kũrĩa orphanage na tũkiuga tũtirĩ nginya na mĩkondoro ya gũkomera. Niĩ ngĩheo ũmwe no ndianeirwo wĩ mwerũ, ndaneirwo ũrĩa ndakomagĩra ndĩ kũu, na aya makĩneo ũmwe ũrĩa makomagĩra me kũrĩa, na nĩguo rĩu niĩ rĩu nĩ mũthiru biũ, nginya makomete, mũndũ akomete ahanaga ka akomeire o mbaũ.
he matangi tutire tondu tariu ona tutangi turia tukoragwo guku ni tunini muno tutangi tutu twarita 20 na kamwe ndagurire gega guku riko ga kuhuthirwo mwena wa guthambia indo kuruga mwena ucio aya nao ngimagurira kamwe ge kuria kwao na ningi tigwo na kamwe ga kuria gwitu koguo riu na aya riu makahuthira korwo ni ta mitungi ugu koguo itangi matutire na tungiona njugaga no ngene mwiroreri wakwa ni twakorwo tugithikiriria rugano rwa Macharia na family yake na niwakeigwa ni andu magikoretwo magikinyukia kahora muturire-ini ni undu maundu ni mathiaga uguo makamarituhira na muthenya wa umuthi twita Eagles Eye View Show ni tumacereire na twagiuka na kiria tugiteithirio ni Ngai Macharia riria ndari guku ni wakinjirite horo wa mikondoro na ni twakirehe na to uguo tu twarehe gya kuria na ni ndona hena brother yaku nake woko uyu wa Muico Samuel kweru atia ni tugucerete guku hindu ingi tuokite ningi tutia gukorire Macharia twina bahasha yaku haha ya rugama ndenda umiamukire. Thank you. Ni tu kiu kinini ki hau ri. Thank you. Ngai akinenehie. Amen. Niguo ni njui no gikumukinyukithia na no tugucoka ringi ni turikaraga tukimuroraga. Thank you muno. Amen. Na to uguo tu ha hena t-shirt ya Eagles Eye View Show ino ni yaku Macharia anga tutiakorete Samuel twakorete Macharia na Njoroge nawe ino ni yaku ikira ni njega ikira na riu mwiroreri wakwa otoria wakeigua mena maundu marafatara ni marafatara gucokerio mai mao na ni wakeigua mai gucokio mena thire wa 11,000 na kungiumira tu mundu ungota kumateithiriria nigetha mai mao macokio no undu mwega na ni wakeigua akiuga matire na matangi koguo mai mangicoka umuthi macoke more rucio megucoka kugira mai rui ringi koguo ni wega tungikorwo he mundu ungota kwirutira mundu wa wendi mwega amagurire matangi ma mai no tugucokia ngatho na Ngai ni egukurathima ni waigua makiuga mekire wiring tene ya thitima na ni magire mundu tu ungehota kumateithiriria kumekirira thitima hangioneka tu mundu uhutio tu ni Ngai wone tu andu aya ni marafatara gukorwo na utheri wa thitima no tugucokia ngatho na Ngai ni egukurathima mwanake uyu gwitwo Macharia mwiroreri wakwa ni wigua ni ahuthiraga ndawa ni ari murimu wa kibaba ni aguaga na ndawa ndagirwo gukorwo agitiriria rita ona rimwe tungehota tu kwirutira tumugurire ndawa ta cia mieri 5 ri ona kana cia mwaka mugima ri tondu ndawa ciake cia mweri ni 2,000 koguo no tuhote no heyumirie mundu ungehota tu kumugurira ndawa cia mwaka mugima ni tugucokia ngatho no ririkane ati tutiheanaga tondu twina nyingi tuheanaga ni kumenya atiriri mutamburukia wa guoko ri uri uheanaga na guoko kuria kuheanaga ri ni kuo kwamukagira kirathimo ti gukorwo tukona nyingi no ni tondu ni tumenyaga ni tukuma na kirathimo na riu tugutigira hau na nguririkanie hena undu nguriganirwo wa riko ni wigwa maciaga riko rimwe na brother yake uyu mukuru na he hingo ona mangiona mathani mathiete muno marare mate kuria tondu riu aya mambiri kuruga mbere ni maikarire na wa ni marafatara gukorwo makiruga koguo hangioneka tu mundu ungiota kwirutira mabati na mbao tuhote kumakira riko no tukurathimwo ni Ngai tondu ni njui atiriri mundu wothe wikaga mundu uria ungi wega ona Ngai ni amwikaga wega nguririkanie ungienda kwaraniria na ithuĩ kana gutukinyira na njira ya gutuma uteithio kuri family o yothe ria tungikorwo tugicerera hena namba iragera hau the wa screen yaku wahura namba iyo kana utume mbia ciaku cigukorwo ci moko-ini mega ningi kuria YouTube twitaga Eagles Eye View Show uthi hau subscribe ucokio hinyaga kengere ga gukuririkania undu wothe twekira video yothe twekira YouTube ni uririkanagio ni gakengere kau subscribe comment like na makiria share video citu nigetha cikinyire andu aingi o ta uria kwahoteka na riu ungienda ona Facebook gutukora kuo uthie Facebook page etagwo Alice Muchai ni gutukora kuo na no waraniri na ithuĩ hau no tugugukinyira na njira ria yothe tungihota na ngwenda kuoya mweke uyu
gucokeria grupu yothe kana gikundi giothe kia Eagles Eye View Show na makiria muno Reverend wito we mwena wa Boston etagwo Alice Muchai tumwire Ngai amurathime amwambararie amuongerere nigetha ona akahota gukinyira andu aingi mundu cio kuraihu no nirahota kuona ngoro na gukinyira andu aria me Kenya kuguo onawe wi guku no uhota gukorwo ugikinyira uyu wi hakuhi nawe na Ngai ni agukurathima ngiribotera guku kwa Eagles Eye View Show njitagwo Karo wa Mwaura Ngai akurathime.